Yes, mohoro. Ũkwĩka atĩ mohoro kana ũkwaria ta seneta wa Nyĩrĩ? Ĩ, ngwĩka ũguo. Waititũ. Mohoro ũguo. Tũmũikie ho. Ah, good. Ĩ tiguo? Ĩni. Mohoro na njĩra nguhĩ, mũthomi nĩ niĩ Charles Kamondo. Ka mbere kwaria mũkaminjo gwaikarĩire njege mũrũthi wĩroreire, mũndũ wa mbere gũkorwo atarĩ na guoya ona kĩ, ona reke ngwĩre ndakĩendagĩrio guoya ona ndakĩrĩagũra. Niĩ nĩ niĩ njĩtagwo Ngetĩka. Gĩkeno kĩnene na ndũhiũ nĩ kĩgũmĩire mũini ngũthi yũĩkaine ta Charles Kamondo thutha wake gũtugwo na ciringi ta mirioni 2 nĩ mũtongoria ũmwe ũĩkaine wa kũrĩa Nyĩrĩ ũĩkaine ta Senator Engineer Ephraim Maina. Senator Engineer Ephraim Maina arahĩte mwana ũyũ kana mũini ũyũ na njĩra nene nĩ gũkorwo nĩ mũndũ wa kũrĩa Nyĩrĩ gwake gĩcigo-inĩ kĩrĩa atongoragia. Reke tũigue mĩario ya Engineer Ephraim Maina agĩtarĩria kana akĩraha Kamondo. Andũ aitũ a Nyĩrĩ, ngwenda kuga ũũ, wa mbere njokie ngatho mũno nĩ arĩa othe mananyitĩrĩra kamondo gaka ta Mbaruthi na arĩa angĩ, tondũ andũ aingĩ maugaga atĩ Mbaruthi no ũnyue njohi, ti Mbaruthi ya njohi. Koguo andũ matigetie ũguo njuge atĩ Mbaruthi rĩ, nĩ mũndũ ũnyitĩrĩire mwana ũyũ na ceceni ya Kĩgoco, reke ngwĩre, na ceceni iria ingĩ na arĩa othe meroragĩra mabuku ma Mũriũ. Ngũmwĩra nĩ ngatho mũno inyuĩ mũnyitagĩrĩra mwana ũyũ, na nĩ ngwenda kũnengereria Mwangi wa Iria tondũ kũu nĩkuo iheo ciumaga, na ithuĩ nĩ tũretĩĩra Kamondo twĩ ta kaũntĩ ya Nyĩrĩ. Na njuge reke ndĩmũne microscope, microphone, sorry, nĩgetha akiuge oro kaũndũ kuhusu Kamondo mwana ũyũ, tondũ nĩ Mũkenya na no acagũre gĩikaro na Mũrang'a ndarĩ aria. Wa mbere niĩ ndaigaga Kamondo no ka nguo ũguo, ndiamenyete gwĩ kamondo kangĩ karagia. Na ithuĩ ta kaũntĩ ya Mũrang'a, ũyũ mwana ndakahũta nĩ makorobia ma Haji. Na niĩ nĩngwenda kuga ũũ, ta ngavana nĩ ngũnyitĩrĩra kĩheo gĩkĩ, tondũ mwana ti wa mũciari ũmwe. Na ona ngavana ũrĩa ũrarĩ hau kabere, Waititu, nĩ anyitĩrĩire mwanake ũyũ. Reke tũigue kana hihi nĩ eriragĩria kũmũnyitĩrĩra kana anamũnyitĩrĩra, tondũ icio nĩ cia ngunyangano iria njiguĩte atĩ ananyitĩrĩra mwana ũyũ. Reke tũigue. Niĩ reke ngwĩre, reke ngwĩre, angĩaragia tariĩ biũ, aragia tariĩ biũ maya. Ngai, reke ngwĩre, hĩndĩ ndeithĩte andũ ngĩigua kaĩ njũkire kaĩ kwaria itekũmenya nĩ twaiguithania. Na niĩ ngwĩra kĩheo gĩkĩ, andũ a Ngai, gĩtikorĩre, na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkĩnyitĩrĩra, tondũ toguo kwario nĩ atongoria acio, mwana ti wa mũndũ ũmwe. Na niĩ ndiramaka tondũ nĩ itakĩrĩ thayũ na ndĩriũkaga na gĩtingo no kwĩbanga kũrĩa no gũtirĩ kũndũ itangĩkĩrũgama, no thiĩ ũguo nyitwo nĩ kĩũndũ ũguo ndũgame ona Nyĩrĩ kĩũndũ kĩhoe rĩu tũrĩ Kenya. Na reke ngwĩre, niĩ commitment yakwa nĩ ĩtũmaga thurwo, nĩ twaiguithania. Na niĩ koguo nĩ ngwenda kwĩra andũ othe arĩa mathikagĩrĩria na meroragĩra ibuku rĩa ĩ YouTube ũguo kĩũndũ kĩho, na arĩa othe maranjĩrorera me mũrĩmo, ngwĩra ũũ, ũyũ mwana mwanyitĩrĩire na njĩra nene ũguo nĩ gĩtĩo kĩnene mũno, mwana Jeremy na arĩa angĩ, arĩa angĩ mena thimũ na arĩa me Kenya mwekire. Twambe tũteanĩrie cia siasa, tondũ rĩu siasa nĩ ingĩ, twambe tũrũmĩrĩre kĩheo gĩkĩ, tuge atĩ kĩheo gĩkĩ nĩ kĩa hinya mũno na Ngai aromũrathima. Na niĩ no ithiĩ, reke ndĩmwĩre, niĩ no ithiĩ andũ angĩona tarĩ itherũ, no reke ngahoya hĩndĩ ĩngĩ. Ũcio nĩguo mũthia wa mohoro. Njĩtagwo Mũkaminjo gwaikarĩire njege mũrũthi wĩroreire Charles Kamondo. Ka mbere kwaria nĩ ndarĩkia. Very good. Hena ũndũ ũngĩ twatigia? Aca, antu gatha kabira. Ehe. Mwanachukua kwake mchezaji kule, mpira unachukuliwa kwake mchezaji kule, Falozi wa Dayo piga juju kabisa kutafuta Gakoi, Gakoi anaangalia pigo wapi, analuchia anapiga moja safi sana, lakini anacheza visivyo ule. Mwanachukua kwake mchezaji mwingine kule, Mugo Mugo kutoka Checheni station, radio station nyingine. Anagelesha mchezaji Farozi wa Thayo, Farozi wa Thayo anagelesha mchezaji anajulikana kama Farozi wa Thayo, ndio huyo Mugo. Mugo anakwenda, anakwenda, anaingia katikati yao, anakwenda. Piga juju kabisa, anakwenda, piga na kichwa Farozi huyo, anakwenda. Rudi nyuma bila wasiwasi mchezaji Kakoe, Kakoe anakwenda, Kakoe kule, kule, kule Kakoe, Kakoe anakwenda, Kakoe kwake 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 Kimani huyu, Kimani anakwenda, Kimani anakwenda, Kimani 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 ndio ule, Kimani kwake Muna, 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 Hatari sana katika timu hii ya Kikojo FM. Nakwambia wamejaja kwa uwanja, lakini inaonekana kama mpira imeisha. Kri, kri, kri. Ndĩrio kĩndũ kĩrĩa ũkoragwo nakĩo rĩ.